Muciĩ kwa mwarimu Irene Ng'endo itũra-inĩ rĩa Kamĩrĩthũ Limuru, andũ a bamĩrĩ ya mwarimu ũyũ nĩ hĩndĩ mareharĩria ũrĩa mekwanjĩrĩria mĩtaratara ya mathiko thutha wake gũkorwo athecetwo na kahiũ na akoragwo Jumamothi. Compound ĩno ika around that time kuwa gwĩ kĩndũ thaa kenda na ndagĩka 40 nyũmba-inĩ gwake harĩa first floor nĩ akorirwo nĩ mwĩkinaĩ na akĩmũtheca na kahiũ, na mũtheca agerete thutha wa construction site area na disappear. Kũringana na mwaria wa bamĩrĩ ĩno Njenga Mũrũgami, mwarimu Irene akuire atakinyĩtio thibitarĩ-inĩ wa Tigoni thutha wa andũ a itũra gwĩtĩka mbu ĩrĩa akaire ateithio thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ mũndũ ũtarĩ ũramenyekana na kũmũthecanga na kahiũ maita maingĩ mwĩrĩ-inĩ wake arĩ gwake mũciĩ. Irene nĩ agĩ-scream for help na neighbors makĩmũigua magĩgĩteng'era in front of the plot, makĩhingũra gate, magĩũka makĩmũkora agũĩte harĩa akiura thakame, nayo makĩmuoya makĩmũteng'eria thibitarĩ wa Tigoni level 4 hospital. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo niĩ ndahũrĩrwo thimũ ngĩgĩteng'era thibitarĩ na ngĩmũkora hau akĩhihia last time. Kũringana na komanda wa borithi Limuru Philip Mwania na njĩra ya thimũ, augĩte borithi a rũhonge rwa DCI Limuru nĩ marathuthuria mbica cia CCTV ũndũ ũmwe na kũrũmĩrĩra mĩrũri ya thimũ ya arĩa maranĩirie na mwarimu atanagerwo ngero ĩno, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũrongoreirie gũikia ngono mwĩkũĩrwo. Mahingũrirwo CCTV na nĩ maracirora, no ũrĩa monete kana ũchunguzi ũrĩa mekĩte matirĩ maratwĩra nĩkĩ monete na nĩkĩ matonete, tondũ twamũria maratwĩrire nĩ ũtuĩria mareka na wona ũtuĩria warĩka nĩguo magatũnengera. Bamĩrĩ ĩrenda ũthuthuria ũyũ kũhiũhahiũhio nĩguo kĩhoto kĩa mwendwa wao kĩoneke oro na ihenya. Twetereire nĩgetha ona tũmenye postmortem tũgwĩka rĩ na tũmenye tũgĩkinyĩte ĩrĩa tũikarĩte thĩ na tũkĩaria tũrauga atĩ Ngai ũrĩa uragia mbura mbere ya gũthika Irene tũkorwo tuonete no wekire ũguo nekire ũguo nĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kamĩrĩthũ Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.